Migunda-ini ya mucere thikimu-ini ya Mwea guku nikuo aikari marokaga o muthenya gwetha ciibarua kuma kuhariria migunda, kuhanda, kurimira na kugetha mucere, na o muthenya micini yao gukanunga gitunguru kumana na kiria mundu wa thukuma, mundu akiinukia ciringi 400 o muthenya. No riu maundu ni magarurukite o kuma riria turagita twarehirwo mwena uyu, na wira uria mararutaga riu urarutwo ni turagita na njira ya naihenya na thogora wa thi, arimi makihimbiria utheri wa turagita tutu handu-ini handu ha ciibarua. Sasa tumenyimwa kazi, hakuna kazi yenye tunapata. Ukienda kukata mchere unakuta trakta inakata dakika 30 inamalizia. Nimetoka huko Meru nikakuta huko kutafuta kazi na sasa kazi imekosa. Eunice Muriuki ni muikari wa Mwea, na kuma riria ambiriirie guthukuma migunda-ini ya mucere akoretwo akirugamira na family yake, kuona o muthenya arihagwo ciringi 400. No tha ici tutiraruta wira twaratinda muci ciana ni urarariria urarigwa atiriri ugwika ata na ciana ici na ni wakigeire na thirikari no ndo thikumera ati ciana ni ciaku we ciarire thirikari no ndo thikumera ati ndi na ciana riu macini ici ona ni citureteire thina ndo arathi kubura mabuti ma gukubia ugakora matenginya mbendi ni undu ragita yobaga ikunjaga kuthia kyo ndo bota kuthikumakubia no aya ma moko urakora muburi ni aburire na wokathi na kandarwa na kamuti wako nako noguo kabego kaguo kathi ukendi. No riu wira uria mararutaga hau kabere urarutwo ni turagita kuma kuhariria mugunda, kuhanda nginyagia kugetha mucere, na wira uria urarutagwo ni andu 20 urarutwo ni karagita kamwe. Riu wakiona riu nakuo tho mucere-ini na kwina tinga cia kwanda mucere, kwina tinga cia gutema mucere. Nona mundu munini nona ena thira muingi muno ithwe mbeu njithe uko Mwea. Aikari aya ni matetete kurwo ni mawira mao na ciiko cia wiki nae matura-ini ikongerereka kuona kuria marehokaga mawira gutire. Twaita tukite turatema mucere na ithaa rimwe eka imwe tukabutia andu 30 andu 30 matirona wira wira turagita 10 andu magana ta 5 ugu matirona wira marikana ng'aragu to turaburwa kila kitu andu othe maikara mabutite. Riu ni makaire thirikari kweheria turagita mwena uyu maundu matanathuka makiria na mage gwa kurokaga o muthenya gwetha mutu. Kuma kuhariria mugunda nginyagia kuhanda mucere na nginyagia kugetha, wira uyu wothe ukoragwo ukirutwo na moko ma andu, no kuma riria turagita tutu tuokire na banene ya muingi kuma mwena uyu wa Mwea matigitwo matari na mawira, riu magikaira thirikari kumurika ndeto eno. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kierie.